Hena borehole yenjetwo no ndikoretwo ina uigiririku kwa tuhe atumia aya na ciana ici ciguku na thuria me guku mai ma kuigana. Nindiro mwena uria no ko kwina mai no matikinyete mwena uyu. Ndemu ile ndona na guku cina guku ti mai cinamo ni maria cinamo. Thina uria twinaguo munene guku ni mai. Borehole ino kuma uguo maigua yenjirwo miaka 20 mithiru. Tutire twanywira mai handu haha. Tukanyua mai ma demu maria mothe me demu na kuria mai mangionekera matheru no kapteni ni kuraihu muno. Mai mau twagira no kugura tuguraga. Andu aitu reka inde mwe twina thina thirikari muturore tondu ona muona tuhinyarite o tutihinyaritio ni kindu kingi. Ni tunyuete ndawa na haga thibitari ici cietagwo cia amimba. Mundu nginya kaira ngoro ni gucinyua ni uranyuira mai moru. Angikorwo tutikuona mai guku tuturite tuhenetie na kirima giki ki haha na gitire mai tukeragwo hena mai na atire niki gitumaga ithitora riri ritu ria Kihurure tuture tutigagirwo maundu mothe maendeleo mothe mahitukaga na ithitora ritu rigatigwo guo. Ni tukuria na gitio tunyihitie muno governor witu Kelibadirisha MCA wa itura riri majority leader andu a Kihurure they deserve better. Ni marabatara mai matheru na haha hena borehole irabatara gutoborwo hena ginya matangi hena ginya itangi rigitahirirwo haha uguo haha batara gutoborwo na gwikirwo bombo njega andu aitu manyue mai.